We mwega hamaritwa ngetwo Kerua Prestige kuma guku Seattle, Washington mwena wa America. Nini njukaga ngakuhe ngerekano ya muturire ni tondu rimwe tweranire muturire ni uthiaga rimwe ukarituha rimwe ugakorwo na moritu. Kerua Prestige oka kuhe ngerekano ya muturire ri ugakiuga wakena na tugaga gikeno ni ndawa ya mahindi. Ni ekoro ndiciritie kegi nyamu ino itagwo thimu in a relationship or in marriage. Na nikio wonaga andu amwe ni matuaga matua ati thimu ni twina mutumia wakwa thimu turitigaga metha-ini gutire guthie na thimu bedroom tondu andu angi ni makorwo me so possessed na thimu nginya rathie ndarakuhe attention ndari na attention nawe ndingi ni mwathie date or outing andu angi ni matua ngikora atiri any important call muramake mwambe mutige thimu ngari-ini kana bagi-ini mwahoria. Ndenda tucirie kaundu otoria tukanania na tugeciria kwina andu magwaga magerio-ini ma kurora thimu cia endwa ao na makorwo magetha fault finders na undu ucio ni utumite it has ruined many relationships na 98% of relationships kana marriages ni twikite affected ni because of one partner guthiaga kora kindu thimu-ini ya mwenzake na ndikiaga gitaura uria gutari. He mutumia muthuri wirega kugura guthiaga semania na mundu wendagia uke na guku kaunti ya Thugunui na nirathire ria gisemania na muikaba akigura cuba igiri cia uki uria original magicenjania namba ya thimu na macenjania namba ya thimu ri mundu wenderio ukiri agisave muikaba uyu na ritwa ria product uki na githungu niguo amusavire na muikaba ri tutio ya musavire atia na magitigana muthuri agithie na uki nyumba ukihuthura mutumia wake na ciana ciake no ukino agithirire na akirigano ni uhoro wa uki but one day mundu ria wamwenderia ukiri akimutumira message na message yau gatia message atumirwo kiuria tiriri hi agicokia hi akiurio how was it na kiuga tiriri it was very tariki kiugo kiria we ungiekirire uria ciria muthuri ucio ekirire hau kuringana na uki uyu wari original ni uki uria wakire na sama na murio ni rona ni tekira kiugo kiria uria ciria mundu ucio ekirire na githungu na kio akimuria would you like it again? Yes, why not? When when you are on this side, kindly call me using my number because I would like it to have it again. Magikara no muthenya umwe mutumia wa muthuri uyu no andu aria menda whether faults thimu-ini ciene na especially cia endwa ao mwaga thimu rira wi bafu rira wi toro rira wi muriu pio ndureigua na rira wamitiga ngari-ini ria mwina arata aku ni muikarite murengi uguo niguo kuhuria thimu akambia gu scroll agietha faults na mathia kurora namba iria muno uhuragirwo kwa message iria tumagirwo na kwa WhatsApp na gallery bica iria uhuragwo mutumia uyu agieterire muthuri wake athie bafu akihiukira thimu ndikare kwa bahati mbaya kana bahati nzuri message iria akorire ni ya mundu wa mwendia wa uki na muthuri wake that conversation na rakimenya muthuri wake amusavete atia amusavete na product iria yake otore mu ndi tusevaga andu kuringana na products ina mendagia nugwa joro wa pickup washiro wa chips kama wa scrap kiarie wa Pacific maundu tamau bromasho wa Pacific na
muthenya umwe ri okay mutumi ria muthuri ahikire bafuri mutumia akirora message agikora message ino ya mundu wa uke na muthuri wake agi screenshot agi forwardera pastor wao aforwardera pastor wao ri agicoka agi forwardera agicoka agieterera riu pastor muthenya umwe ni ahurire mutumia uyu muthuri uyu thimu akimuria no tuonana office magicemania office muthuri agithie office ri aikora mutumia wake kwa akimenya guku tikwe no ndecirie maikarite go pastor makirutanira wira pastor akimuria we no wale message mwana message iriku pastor ya hane muthuri akigiria kuririkana ino mwacokanagiria how was it na ukiuga it was so niyo pastor aikioya thimu akinengera pastor ino message icio tahurira mundu uyu no mwire atiriri ni urenda kiria anyendeirie ni ukumenya ura mukwari pastor akioya thimu akihurira mundu ria muthuri uria kuhurirwo ri augire na ni achao tone muikamba ari kitui kiurio utaniletea lini unataka asali ingine wiki ijao mimi nakuja pastor kimura utaniletea uzo kimuria chupa gapi kama zile tu uliniuzia pastor akihoria thimu mutumia ucio atigirwo aconokete ndenda gukuruta atiriri na ngerekano ino ya muturire tigana na thimu ya mundu waku agikora intention ya kuoya thimu ya mundu waku is not clean leave it no mess up no wone kiundu make a suspicious judgment no behave kiundu kege ruin your relationship jetagwo kiarie wa prestige ukwiruragira tafarira ya ngerekano ya muturire ni ngatho